Makuĩte ibandĩko cia gũkĩrĩra rũhonge rwa gũtabania monanio ma ũrĩmi mwena ũcio, athaki acio nĩ monanirie kĩeha kĩao makiuga atĩ iheo ciao iria mehokaga nĩguo gwĩtwarithia na mbere kĩmũtũrĩre cierekeire kũhuka kumana na ndũgamano ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mathako mwena ũcio Peter Kimani nĩoigire atĩ kĩharo kĩu kĩamũrĩirwo mathako kũrĩa andũ ethĩ monjoragĩria iheo ciao. Tunasema lazima uwanja ijengwe kwa sababu tuko na talent mingi hapa ambao inapotea. Mavijana wanaenda kwa pombe, mavijana wanaenda kwa miraa. So wao mavijana wakisikia kuna mpira pale watakuwa wakienda pale kuona mpira. Athaki acio nĩmoigĩte atĩ matigũtigithĩria mbara ya gũtigĩrĩra mwaka ũcio nĩ wathiĩ na mbere, makĩũria rũhonge rũu rwa ũrĩmi gũtiga kũũhĩnga. Nahimiza naambia president, tafadhali kama unapenda vijana, hebu tupatie uwanja wa Rolengo. Lazima tupigane tuone ya kwamba hiyo kiwanja imejengwa na sisi tuachie wengine wachezee hiyo kiwanja. No munini wa gavana kaunti-inĩ ya Nyeri Samuel wa Maathai nĩoigĩte atĩ ndũgamano ĩyo nĩ ĩrathĩngĩcĩrwo, akĩongerera atĩ kĩharo kĩu kĩa Rũrĩng'u gĩtigĩirwo athaki amu rũhonge rwa monanio ma ũrĩmi nĩ rũhetwo ĩka 100 cia kĩharo kĩa monanio ma ũrĩmi gĩa Kabirũ-inĩ. Na ĩka icio 100 maheirwo nĩgetha mahote kwehera Rũrĩng'u Stadium tũmĩtue kĩharo gĩa kaunti. Matire marehera nĩ macoketie cira riko, no cira ũcio tũreciria nĩ ũkũrorwo na njĩra ya waragania nĩgetha andũ a Nyeri matigatigwo matarĩ na kĩharo. Athaki acio nĩ mehĩtire kũingata akombori arĩa moigĩte atĩ makomborithĩtio nyũmba iria ciakĩtwo kĩharo-inĩ kĩu nĩ rũhonge rũu rwĩgiĩ monanio ma ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Kimani.